Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Angĩkorwo wacemania na page ĩno for the first time, karibu sana na make sure nĩ wa subscribe. Minjo Minjo is a Kikuyu comedian na nĩ akorwo akĩhurũka. Minjo Minjo is also a radio presenter tondũ twanamũigua kũrĩa kwa Thegi Radio na nginyagia Kengei Live Media agĩtũcanjamũra na comedy ciake. Minjo Minjo atũtiga kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara na nĩ tũkũmũririkana nĩ maũndũ maingĩ ta stand up comedy yake, tũ skits twa comedy na Gĩkũyũ anakorwo agĩka, twanamuona agĩka skits ici na Mũthee Ndegenye na nginyagia thauti yake rĩrĩa arĩ rĩndiũ-inĩ. Mũthee Ndegenye nĩ a share how he passed akiuga, "What a painful death. Minjo Minjo anjĩrire oka Nyairobi agerie ateithie kwao. We've done some clips with him. Was a very funny guy, so young to pass away. To the family and friends, my sincere condolences. May God comfort you. Ti hahũthũ. Rest in peace, my friend. Ngai twakũhoya ũtuongerere matukũ ma gũtũra gũkũ thĩ. Wũiĩ, so painful." Na ithuĩ tũgathiĩ na mbere gũtũma pole citũ kũrĩ andũ a nyũmba, arata, arĩa othe maramũĩ nĩ gĩkuũ gĩake akorwo akĩhĩtũka kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara. Na Mũthee Ndengenye nĩ akorwo agĩshare mbica cia ngari ya matatũ ĩrĩa akorwo ĩkĩ akũingĩrĩte na ĩrĩa yakorwo ĩkĩhusika na accident ĩyo. Nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Thiĩ na mbere na gũ subscribe, tuonane in our next video.